Mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo gũikio ngono nĩ maobitha EACC agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi mirioni 40 cia CDF. I want you to understand that there is a much deeper understanding between myself and the Honorable Raila Odinga. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ oigĩte ũnyitanĩri wake na Raila Odinga nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ warũgama na Akenya othe nĩ makuruhanio. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ amũrĩte marĩtwa ma andũ ana arĩa arendekithia mathorimwo harĩ ũrĩa ũgũtuĩka mũnini wake. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra nĩ ndatũmĩirwo marũa ngĩrwo atĩ nĩ njĩtĩtwo State House atĩ tondũ ndĩrendwo ngarorage president wa bũrũri wa Kenya. Na nyitanĩra na Wangũi wa Mũirũ ũrĩa agĩkũrehera rũgano rwa Isabella Wangũi ũrĩa warĩ mũrigiti wa mzee Jomo Kenyatta na ũrĩa marĩ nake akĩhurũka.